Rusia koro abara todo bara de nene burario saitani ne te motikona moyo Amwe idaira de Rusia koro abara todo bara de nene burario saitani ne te motikona moyo Mogosi de burario nare toare mwadani wade na igoro Ego sogo de nare kumiane adode Jesu como era re uikone kinyeta Mogosi de burario nare toare mwadani wade na igoro Ego sogo de nare kumiane adode Resore aje avale unia godana Nada makiwaka ya mwena yoadani Nada makiwaka odikua Kristo Lekwa mugana mwero Wayan wadamaki wakaile unio godana Na Jesu mwana wake Aolia wa mumwe Niwe wagolire Thena kweruta moyo Nanya irodhamaki Neithia dhamakane Jesu mono wakai Niagolire thiki Nakwake nagotire Ukagiria mathane Mwetheria imonyite Uthingu wa Kristo Niguo mukaero Muoyo no thamaki Ona nyene mogweto niguo mukagaya Uthamaki wa Ngai hamwe na Mwathani Mwetherie imonyite Uthingu wa Kristo Niguo mukagaĩrwo muoyo na thamaki Ona nyene mogweto niguo mukagaya Uthamaki wa Ngai hamwe na Mwathani Mwetherie imonyite Uthingu wa Kristo Niguo mukagaĩrwo muoyo na thamaki Bwana asifiwe sana. Tasoka ya mwalimu tamaherwe borurege maigete maikorofoni thi na mutikaine na guoya mwakihota inywa kirinyu mwekuithio passport ni kanitha. Bwana asifiwe sana. Ndugatongorie na guoya urelax uine kahora sawa sawa tainai uria muinaga hatari na microphone muine gutari microphone ihoretio ciothe tikae gutunegenera tero ucio muriganitie wakwa mukoya tutige kuina na guoya nigetha tuthie maju Kubore waira wagaturume Korwete gwitigira Inoni Theophilus TV Murata wa Ngai. watinda atia kuria watinda ni watinda umenyereirwo ni Mwathani Gukinyia hwaini wi mugima na wiiguite ni hinya wa Ngai na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie yugocithagia Ngai na kiwe
nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gũkũruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Johana 4:23 ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩ mũhoyaga nama na roho. Nĩkĩo niĩ Wangui wa Kahwaĩ tũnyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya ndiainĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, tũkamũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya kiugo kĩa Ngai na roho, tũgathoma maingĩ megiĩ gũthathaiya nama na roho, kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata. Oro muthenya wa Jumamothi nyitanagĩra na niĩ Pastor Dan tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova. Ũyũ ũraigua nake nĩ akinyĩte mũico rĩ, oimĩrĩ nĩacoke harĩa marĩkanĩra. Faith that has not been tested cannot be trusted. Na kĩangai no nginya ũrĩhĩtũka. Waga ũcokagĩra gĩothe. Ũcokagĩra harĩa wambĩrĩirie. Oro wa kwĩmenya gwĩtagwo nĩ gũkwĩra. Thinacara nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũtũhete tũkarĩa tũgatigia Mwathani na tũkarehe nyũmba-inĩ yaku. Nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki wa thamaki nĩ ũndũ wa indo icio rĩkĩtie gũtũhe Mwathani. Twagũthathaia mũno Baba tũkiuga ũciongerere makĩria ma mũno nĩgetha wĩra waku ũrutĩke na ũthiĩ na mbere Mwathani. Ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo icio ciarutwo Mwathani, ndĩ na rũtha rwa ndungata yaku mũthĩnjĩri mũnene. Baba witũ ũtũgitĩre na ũtũmenyerere Jumatatũ, ũtũgitĩre na ũtũmenyerere wa kerĩ, ũtũgitĩre na ũtũmenyerere wa gatatũ, wa kana wa gatano nginya Juma, o nginya rĩrĩa tũgacemania Mwathani. Ũtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba kĩa Jumatatũ nginya mũthenya wa Juma, o nginya tũcemanie mũthenya wa Kiumia. Arĩa Baba witũ ũrarĩhĩire cukuru nĩ thengio, arĩa matarĩhĩte nĩ tũĩ nĩ ũkũmahe Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twaria kĩrathimo mawĩra-inĩ maitũ kũrĩa twandĩkĩtwo na kũrĩa twĩyandĩkĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũingĩrĩre na njĩra ya mwanya na ciothe nĩ cio goci wa rĩtwa rĩaku, ũgĩtũhithĩra ciana, ũgĩtũhithĩra mĩciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na makĩria ma mothe ũkĩhitha kanitha waku na thakame ya Jesũ Kristo. Twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũgũtũigua na ti gũgwatha nĩ gũgũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya twacokia ngatho. Haleluya. Ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie Ngai akũrathime na Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ. Wĩra ũcio ciaruta ũtĩithie Ngai. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ageni aitũ, Ngai amaririkane na amahotanĩre. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kwaya itũ, Ngai amĩtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na amĩririkane. Twahitha kĩgongona gitũ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Atungatĩri aitũ othe twamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Jehova aromarathima na amamenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmarĩre na amakinyagĩrie wega wake. Jehova aromatirĩra gĩthithi gĩake na atũme magĩage na thayũ na ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai. Ngai amekĩre hinya ũtungata wothe megũtungata. Ngai amahe bĩba na amahe gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa guothe marĩthiaga. Twarĩtie kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Semeni amen. Tero cio mũriganĩtie ndĩrenda tũrathime andũ a mabũrũri ma nanja na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Twamwambararĩria moko maitũ na igũrũ tũiga Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, andũ arĩa marĩ mwena wa Theophilus online, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Arĩa othe marĩ mabũrũri matiganĩte nĩ tũmwendete na twaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake
na atũme mũgĩage na thayũ. Iganũoi nĩ wega wa Ngai, iganũoi nĩ ũtugi wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaneana kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku Ngai, twaria kĩrathimo igũrũ rĩakĩo, twaria wega wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona, no ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Tũũra ũkĩririkanĩte, twaria thayũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Twetia ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai na hinya wa Ngai na ũtungata mwerũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bararia moko maku na igũrũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici Mwathani, ndetĩkia hinya na ũtugi waku ũrĩ igũrũ rĩao, matongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa wothe marutĩte, ona indo iria ciothe marutĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku, arĩa mahũthĩrĩte thimũ ciakwa na thimũ ya Reverend, ona arĩa mahũthĩrĩte paybill number, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya merehete thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, maruta indo ciao thĩinĩ wa ithandũkũ rĩrĩa wathanĩte, thĩinĩ wa maandĩko maku matheru, athamaki wa mbere 12, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, tondũ nĩ mehokekete. Ndũkanareke mehokeke nja ya itũũra, reke mehokeke kĩgongona-inĩ gĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Ngai ũrĩithagia andũ marĩithie, ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, twetigithũkania na ruo ruothe rwa Saitani, twetigithũkania na mikosi yothe, twetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ, twatigithũkania ciana citũ na ũru wa ndaimono, twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra maitũ, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara citũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova Roho mũrathima na mũmenyagĩrĩre, Jehova Roho tũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova Roho mũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare na inyuĩ, riri wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, kĩrathimo kĩa Ngai kĩmũkinyĩrĩre. Ndamwĩtĩria ũthii wa na mbere mĩkĩre-inĩ yanyu yothe ya maũndũ. Indo cianyu itikũhurunjwo nĩ Saitani, indo cianyu itikũhurunjwo nĩ ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, nĩ wĩkaga gũkũ thĩ. Mwathani